kanitha wakwa uciaritwo ni Mercy Ministry. Mercy Ministry nio nyina wa Grace Chapel Fellowship Center. Unduire wakwa ni gutugana na gwikanaga wega to ni kunjamanagiria na Ngai. Ungikorwo wi bara-ini wimenye na wi understand ri tondu Bishop Jane ucio weragwo tiwe nie ri nie riria ndaitire kamucamanio ngiona ti nie ri ngiukira ngiribariba maundu mothe ngiambiriria guthie na gwikaga wega ndari na bara itari na uru to ni ndamenyire ucio ti Bishop Dr. Jane King'ori uria nie ucio wari muhano wakwa. That was not me. Ngatho cia mwanya muno makiria mwiroreri witu wa Gikeno TV undu mwe na Mombis TV nie hari twajitagwo Triple Favored na muthenya wa muthi ni twitikite muno makiria turi guku mwena wa Donholm Grace Chapel Fellowship Church kwa Bishop Dr. Jane King'ori. Nie tukiri nake haha uguo na ni akoretwo akiruta wira mwega guteithiriria atumia aria akuru undu mwe na andu aria marakienda uteithio wa irio na indo ingi cigitiganite. Bereda ya mbere atwariirie reke muruna wakwa ambia tugeithie. Niguo nanga kunyita ugeni muno mwiroreri witu na otoguo rakiona umuthi twatinde na Bishop Jane anene gikorwo agituga andu akuru kioneki kiria arauga gitinanjia thaa ici no mbere nene areke tumunyite ugeni ambe atugeithie ni tondu ona no munogu. Welcome. Thank you so much. Ngamugeithia ngamunyita ugeni na ngamucokeria ngatho muno makiria ni undu wa gwitikira ona guka kumemerekia uhoro uyu mwega ni murutaga wira mwega muno makiria tondu ni kuri mundu ungienda kuheana no ndowi ni kwagiririkeire no ni undu we wirutiri wenyu mauga muretwo Mombi TV na Gikeno ni ndimurumagirira muno undu ni mwaunyita na njira nene muno na njira njarie muno Ngai arorathima kioneki giki njugi atiriri nie kioneki giki ti hindi ndakiambiriria ndambiriirie kioneki giki ndikana kanini muno to ni ndakoraga ni ndirathie gucerera atumia aria akuru ngamaunira ngo ngamatahira mai ngamatumira nguo no ndu ucio giuka unenehete muno thiini wakwa nginyanagia hindi iria ndekorire ndi Nairobi ngikora ndi mutumia wa ndigwa na ngĩigua Ngai ahe murigo wa kuroraga thĩni na wa kuroraga ciana cia ngoriai na umuthi initiative ĩrĩa nyuma nayo nene muno makiria ni ya kurora atumia akuru na athuri akuru tondu aciari aitu ni matwikire abandoned tondu ciana twathomire mawira makiaga gukiaga mundu ngiuma mundu na thutha undu ucio ndiraigua atiri ni ngwenda kurikia mwaka kana kuruga mwaka na kuhutia ngoro ya andu aya akuru tondu hindi ria tweka uguo ri andu anio maturwiriire wiyathi witu ni mari tuhoyagira na magaturathima njokie ngatho ni andu a wendi mwega ni to ni nyitireirwo muno ni arata akwa a diaspora a kanitha Bishop Jane King'ori Foundation ona ceceni nyingi muno ikoretwo ikimemerekeria maundu maya ndacokia ngatho na ndauga uyu ti muico wakwa mutugo wakwa na unduire wakwa ni gwikaga wega na kuria guothe ndithiaga ni ndikaga wega ndaiga ngoragwo ndi ofacia wa kanitha wa Grace Chapel Fellowship Center twina so many branches guku Kenya ona nja ya diaspora na at the same time no ni founder wa Bishop Dr. Jane King'ori Foundation. Unduire wakwa ni gutugana na gwikanaga wega to ni kunjamanagiria na Ngai. Wow ni uraruta wira mwega ani tukugite ni ukugite ni uthiete Korogosho ni uthiete Kibra ndio kana kioneki giaku ni kiriku kwa raramia guthie matura matiganite uguo ni thiete Kibra ni thiete Korogosho ni thiete nginya na guku Kinangofu na ni njakeire mutumia wa miaka 73 nyumba haria kayo haria ndaturaga ingihoya andu a endi mwega to ni nyendete gwika wega na nginyagia guoko gwakwa haria kwahotekeka to Nairobi iki ngwenda guthie ni ngwenda guthie matura ta Murang'a ni ngwenda guthie Kiambu ni ngwenda guthie Nyahururu ni ngwenda kuhutia mioyo mingi nigetha atiriri iyo niyo injiri na njugaga ũũ kanitha wakwa uciaritwo ni Mercy Ministry. Mercy Ministry niyo nyina wa Grace Chapel Fellowship Center kwoguo to haha by August still no gathie he andu na kiria kiratumire he atumia akuru miringitire tondu tuthiete mweri wa gathano mweri uria gukoragwo na heho atumia acio mehumbira uguo ri
makaera Ngai atũrathime rĩ nikĩo kĩratũmire ndĩmanengere tondũ nĩ ndĩrona season ĩrĩa ndĩrathiĩ na onawe wĩrutĩire no kahe makiuga Ngai atũrathime nginya kamũtu kau marĩa Ngai aromũrathima na by the way nĩ ndĩreciria ona na ngũmakĩra nyũmba na ndĩreciria gwaka ikũmbĩ ndĩna kĩwanja kĩ haha thutha Mwathani araheire na ndĩra Ngai niĩ ndirenda kwaramia kanitha no nyende Ngai ũndeithie njake ikũmbĩ nĩ muona nginya itheramu nĩ rĩgũkĩte tondũ niĩ ndirĩ ũkabira ata kidogo kuma na andũ mena buibui kuma andũ a mĩhĩrĩga yothe tondũ njĩtĩirwo andũ a mĩhĩrĩga yothe koguo nĩ kĩoneki gĩakwa nĩ njake thito nene ngaheaga andũ irio kiu nikio kihunjio giakwa na kioneki giakwa yes niguo na Bishop Jane reke ngoro ringi personal hanini ni turonire uria Reverend Ben ni orokire na maundu ma ikumbi na kwi mundu waigua hau aigua ni ugwaka ikumbi no korwo uge ringi Reverend Ben ni akuguciririe mwena-ini ucio Reverend Ben akoretwo kirathimo muturire-ini wakwa tondu ni nguririkana ona rita ria mbere riria ndamwitirie niokire na kirugama na nie muno na Reverend Ben ni akoretwo teithio ari kirathimo na kahingura kioneki giki na njira nene koguo nie ndi part and parcel yoria Reverend Ben Kiengei ekaga na ordination yake ndi kou muno nampenda sana ni ndimwendete ni arutaga wira mwega na tukurumagirira amina naga ni urutaga wira mwega amen na Ngai athi na mbere na kurathima amina kana kioneki giaku no atumia akuru na aria makirindikana ona ciana wina mũrigo wa ciana ta riu ne thomithagia nginya ciana ta January ni ndathomithirie ciana 15 ndire ningi maracokaga thukuru ningi ni ndirathomithirie ciana 12 na toguo wiki ona rent nie ni ndihagira andu tondu kioneki giki Ngai aheire kigongona giki ndiukaga ni undu wa sadaka kana tithe kana ni undu wake ni kuri karugendo tumite na Ngai na ngira Ngai ni ngakwambarariria kigongona gia gugucokagiria ngatho na ria Ngai anjitaga njire ati ngakuhe kanitha utari muhothi no ngikanjigua na unjathikire ngagutumanagira uria ndatumanagira Elija muno makiria kioneki giakwa ni kuhutia cionje ciana cia street aria matari nyumba ni njiguaga wega muno ngiheana gukira ngiamukira njiguaga wega muno ngiheana gukira ngiamukira tondu ni turi kariko na Ngai koguo ino to kanitha giki ni kigongona gia gucokagiria Ngai witu ngatho na kiria Ngai witu ahete. Yes. Na indo-ini ciothe njega gutiagaga ka challenge no tundukorwo gitutariria hi ni challenge ciriko wanacemania nacio uri ministry-ini ino ya kuheana yes na ngiongerera hari kiuria kiu Bishop Jane no njuge wanakorwo na haro nene muno guku nenda-ini na ni urari na haro nene no ni utoretie no gaturania na njira njega ni ugakora andu aingi muno ni marakwadimaya mahinda maya ungiuga hindi urari na haro iyo nene ri niki kiraguteithirie urakorwo ugitoria maundu macio mothe na ndunariha uru na uru amen kiria kirandeithirie muno makiria ri ni kwimenya ungikorwo wi bara-ini wimenya na wi understand ri tondu Bishop Jane ucio weragwo tiwe nie ri nie riria ndaitire kamucamanio ngiona ti nie ri ngiukira ngiribariba maundu mothe ngiambiriria guthie na gwikaga wega ndari na bara itari na uru tondu ni ndamenyire ucio ti Bishop Dr. Jane King'ori uria nie ucio wari muhano wakwa that was not me yes that was not me and thahabu iria njega ningi igeragirio mwaki-ini ikaia kurugama na muti utari matunda nduikagirio no ndu ucio ni mwega ni uraheire platform nene muno tondu o mundu wothe ni arendaga kumenya tondu Ngai egocaga agika wega nake egoca agika uru manjuikaine all over and everywhere koguo I thank God for my enemies ni ndimwendete ni ndimuhoyagira no riria mukamenya wega ndio ni tukaraniria na ndire na uru na inyui yes imenipatia platform sana yes no uge iyo ni part ya challenge iria hujia part of challenge ya hujia iria matwandu maugaga na matikoi na matiaragia no mandiko ma Ngai magatwira atiriri ikaragai mukenete ni undu wa Mwathani
o ringi ikaragai mukenete ni undu wa mwathani tumagai gukiririria kwanyu kumenywo ni andu othe ni gukorwo mwathani akirie gucoka ni njiguite ni hotanite na tondu ndukitie mwathani ingianguigirirwo igenyo kana kumenwo ona kana kwambwo mutharabaini mwathani ndangionekana ari thiini wakwa. Thengio muno ni aria mwanyambire, thengio muno ni aria mwanjambirie mukinjigirira igenyo mukihe platform ingi njega. Ngai witu aromurathima. Yes. Ni ndona ona ngwataniro yaku na aini ni njega muno makiria maguku kwa wingi undu umwe na atungatiri riu ndi kana muri koragwo mukirutithania wira nao ni twarikanira kinya Ben Mpendwa twarikanira mundu gwitwo Sir James no akiona uria coordinate wega manjitaga mami wao Ngaru ya Junior nona ni atuhe streaming njega muno makiria matinie gutumite band yake tondu gwi kundu auma Job Ayub Regina wa Aganiwe aini mauma na njira nene muno makiria na makiria mothe my spiritual father Archbishop Maina ni agukite ku Grace igongona ria mwari tondu mwirire umuthi ngukite kuhoya kirathimo kuri akuru na baba ari umwe uria ndiraheire gakari no waigua kiuga na gakari tikangene gaka korwo no ukone niko gaka ka baba witu kairitu gathaka gatheru I said ndingitwaraga ngari baba witu atari ngari na ndiamuheire tondu nindi athire ngikomba roni nigetha nengere baba witu ngoro yake ikene. Oh yes. Na hari kiuria ingenda gukuria na before ngurite kiuria giki ngwire ni wega muno kwariririo ni tondu ona mundu taragiririo ti murathime. Koguo ri hindiria wa discussirwo muno ri wiguano waku na Martin Janet ni wacenjirie? Aca ndwacenjirie ona hanini ona ndathire na mbere muno kumwenda tondu ni ndamenyire ti Martin urahurwo ti ni ndirahurwo ni kioneki kirahurwo nigetha twitigirane twehere tondu thamiri yakwa ni theru ya Martin ni theru gutire undu ithwe ona umwe ona ndiamenire Martin. Yeah. Wow. Okay, no tukorwo tukirikiria hau kana korwo gucokeria ngatho andu maigana ona aria makorwo maki grace this event. Njokie ngatho muno ni tondu nyuma na kambuni nyingi muno igukite na to rimwe na rimwe nie ndihotaga kumagweta muno makiria ni maremenya Brandon Events ni agutubangire Ian Tracking ni my son na ndiramuona haria na ni abandite igongona riri na njira nene. Gladys First Lady wa Korogosho niwe ora coordinate andu acio othe aratuika wa kumarehe na twakorwo na occasion njega. Bishop Jane King'ori Foundation Ngai amurathime andu a diaspora ratakwa othe kanini na kanene ona inywe Ngai aromurathima na kanitha wa Grace Chapel Fellowship Center kuria guothe muri Ngai aromurathima na mami witu uria wanjiarire my mother my altar wherever you are my mom and Muthoni Ngai arokurathima ni kunduta mitugo na kundwara nyumba ya Ngai. Shalom shalom. Atukirekereria vi andu marona Bishop ahana kairitu ndio kana arena ciana cigana. You are very beautiful by the way. Nitwacokia ngatho muno Bishop Jane na tuga ni thank you muno niwe gwitikira koraniria na ithui ni turona uma munogu ona twakukiruta o haria uguthia kuhuruka na ku take kindu koguo tugakwira ni tuguthii na mbere na gugu support na oho Bishop Jane Foundation igithii na mbere na Ngai amiturie. Amen. Bye bye. Na mwakigiaga na event ta ici mugatwita ni turi mwitaga ni turi koragwo tugiuka nigetha tukamunyitira. Thengio muno mwiroreri witu tugacokia ngatho tukwaragia na Bishop Dr. Jane King'ori uria ukorirwo akiruta wira mwega muthenya wa muthi mukorwo mukiona video icio ciothe njoka tukimekirira namba yaku hau uguo. Nie na ni ngagetwo Triple M Favored kuma wa Ikeno TV twirigane muthenya ungi. Bye bye.